Kwa ihinda iraya muingi wa wadi ya NGINDA gicigo-ini kia Maragua kaunti-ini ya MURANG'A matikoretwo makiamukira maĩ matheru, undu uria uracungagiriria makorwo na ihinda iritu. Ona kuri uguo thirikari nene kuhitukira ministry ya MAAI ni koretwo igitwarithia na mbere mihango ya gukinyiria aikari maĩ matheru kuhitukira tabarira cia wenji wa ndemu iria ikoretwo igitwarithio na mbere gicigo-ini giki. I have 3 boreholes for each ward, 1 borehole. If I get more, we will still bring, because in the meantime, as we plan to do bulk water, we still need short-term intervention. Kuringana na aikari gukinyanira kwa mubango uyu kumaninire minoga mingi iria marakoragwo nayo riria meguthie gwetha maĩ. Akorwo ni nguku he hindi ndirarithagia nguku ningi ngigwa cianogia ni kwaga maĩ, no riu njagite kinya kiaga kingi kinene biu nigetha ndithie nguku nyingi tondu ndirathina maĩ gucithambiria. We shall share that water because about 180,000 cubic meters of water per day. That's quite a lot of water. We shall divide that water into 2. Some of the water will still go to Nairobi. Hamwe noguo maugite ni mehereirio ugwati wa kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na maĩ ma giko, kuria ningi mahoete thirikari ikorwo ikimatambiria maĩ ma kurima, undu uria kuringana nao no ukorwo ukiarahura urimi gicigo-ini giki. Twina muguku ni marenda maĩ ni magireketie tugacinda gutira twititio horo wa bikopo na kinaki. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.